Itu ria kieha matukoya mashakaya ona maithori maingĩ rĩu nĩ marĩkĩtie kũgũmĩra Gikuu Entertainment Fraternity na mũno makĩria athaki a mĩthako ya ngerekano, na ũũ nĩ thutha wa ũmwe wa arĩa makoragwo magĩthaka mĩthako ya ngerekano gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya gũkorwo atũngĩtwo nĩ itu ria kieha na kũrĩa mũtumia wake rĩu arĩkĩtie gũkorwo akĩhurũka. Mũthaki ũyũ wa mĩthako ya ngerekano anathaka na andũ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na anagĩkorwo agĩgĩthaka gĩbindi kĩrĩa kĩoĩkaine ta njũng'wa ya Muthee Kihenjo, na ĩrĩa yagĩkoragwo ĩgĩgĩũka thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV o mũthenya kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa Friday. Muthaki ũyũ wa mĩthako ya ngerekano tũrarĩrĩria oĩkaine ta mũcirĩra wa keyboard kana Olesomore, na ũrĩa ũkoretwo agĩtigĩtwo nĩ mũtumia wake. Ndeto ĩno ĩrarĩkirie gũkorwo ĩkiumbũrwo nĩ Olesomore thikũ nini tu kana thikũ nini tu thutha wa gĩkuũ kĩa mũtumia wake na ũrĩa ũĩkaine ta Mama Joy, na ndũmĩrĩri ĩrĩa agĩkorirwo akĩruta rĩu nĩ atĩ I can't believe Mama Joy hauko kwa nyumba with your little child. Rest in peace Mama Mrs. Mushirira stroke Olesomore, na agĩgĩkĩra emoji cia kĩeha kana maithori na gũkorwo agĩgĩkĩra mbica ĩno ya mũtumia wake akiuga atĩ rĩu ona ndarĩtĩkia atĩ Mama Joy ndarĩ nyũmba hamwe na kana gake karĩa kanini, agĩkiuga atĩ arokĩhurũka ũhoro. Mutumia ũyũ wa mũcirĩra Somore mwenyewe akorirwo akĩhurũka thikũ nini tu thutha wa marigĩtarĩ arĩa mathiĩte na mbere na kũiga mĩro yao thĩ na kuga matigũkorwo magĩgĩthondekana nginya rĩrĩa mateta mao magũgĩkorwo makĩthikĩrĩrio nĩ thirikari nĩguo magagĩkorwo magĩgĩcoka thibitarĩ gũkorwo makĩrigita arwaru. Na mũcirĩra oho rĩu nĩ arĩkĩte gũkorwo agĩkĩruta ndũmĩrĩri na kuga atĩ mĩcemanio no ĩrathiĩ na mbere harĩa ũguo kũndũ kũĩkaine ta Thutha Kisasa mwena wa Kenyatta Road Thika Road o mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 2 cia ũtukũ, na kũrĩa arĩkĩtie kuga atĩ mathiko magagĩkorwo makĩrĩ mwena wa Gatondo South mwena wa St. Rita High School mũthenya wa kerĩ tarĩki 23 na gĩkĩthiĩ na mbere na gũkiuga atĩ Olesomore wife arogĩthiĩ na mbere na gũkorwo agĩkĩhurũka. Na thutha wa Olesomore gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno arĩa mathakaga nake mĩthako ya ngerekano celebrities Aini nĩ marathire na mbere na gũkorwo magĩgĩcakaya hamwe nake kuona rĩrĩa gĩkuũ gĩoka na kĩahutia mũndũ ũĩkaine gũkũ bũrũri-inĩ gĩkoragwo gĩgĩtiga kĩeha kũrĩ arĩa metanĩtio na mũndũ ũcio ũrĩkĩtie gũkorwo agĩtigwo ũkĩoĩkaine ta MC Kamau wa Mami na Baba, MC Gĩkarati nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo magĩgĩcakaya hamwe na mũcirĩra wa keyboard ona gĩkorwo magĩkĩmuonia support nene ona kũmũhe kĩande gĩa kũrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ arĩkĩtie gũkorwo agĩgĩtigwo nĩ mũtumia wake. Na mũthenya wa mathiko magagĩkorwo makĩrĩ mũthenya wa rũciũ mwena wa Gatondo South, na kũrĩ igongona rĩa mathiko rĩgagĩkorwo rĩgĩtabanĩrio mwena wa St. Rita High School kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, kũrĩa mwĩrĩ naguo ũgagĩkorwo kĩrutwo KU Rifaro mwena wa Thika Road na thutha ũcio ũgĩkorwo ũgĩkiumagario nĩgetha gũkorwo agĩkĩhurũkio. Ona gũkiuma gũkũ kwa Gikuu Flavour Media tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ famĩlĩ ya mũcirĩra wa Somore mwenyewe kana mũcirĩra wa keyboard ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ arĩkĩtie gũtigwo nĩ mũtumia wake. Na mwĩroreri macio nĩ mamwe ma marĩa tukiuma namo kwa ihinda rĩrĩ, ĩrĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na mũno makĩria kuma gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ ngũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe Gikuu Flavour Media na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo kĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.